Mafans na Akenya nimatigĩtwo mahotetwo muno nĩ a recent trending story ĩgiĩ Apostle John Paul and what Karangu Muraya has done to him. Otorio kiwega Apostle John Paul akoretwo agĩthiĩ India for treatment. Thabarĩ akorirwo agĩteithio nĩ Karangu Muraya kũhota gũthiĩ India ona nginya gũkorwo agĩthondekwo na ona nginya gũcokereria gũkũ bũrũri-inĩ. And even recently nĩ marakoretwo macoka for the third time rĩu Karangu atwarĩte Apostle John Paul for his check-up. No ona thagia gũkorwo matekumbũra the results kana what the doctors said this time round. Akenya marĩ na mwĩhoko atĩ Apostle John Paul will recover fully na ona nginya gũthiĩ India kwĩ hĩndĩ ĩgakinya na akorwo ndarabata gũthiĩ India no ndawa tu ekũnyua kana ona ndawa icio akorwo agĩtiga kũnyua kaimana ahonete na agakorwo akiuga wega biũ as a cancer survivor. Na rĩu Karangu Muraya nĩ arakorirwo agĩtrend muno thutha wa ndeto na ũndũ wa mwanya muno gũkorwo ũkĩmenyeka ũndũ arĩkĩtie gwĩkĩra Apostle John Paul. No mbere tukĩrora ndeto ĩngĩrahanĩkire yesterday kũrĩa two planes collided mid-air and two people were reported dead. Na rĩu Akenya nĩ marĩkĩtie kũmenya who these two people are. Ndeto ya matigana kia kĩnene muno na maithori, both being very young and promising individuals. Ũmwe wao arĩ the pilot, he was a plane instructor ndege-inĩ ĩno ĩragũire, by the name Newborn Omote. Now the second one being this very beautiful lady by the name Mariam Omar, who is said to have been a student akĩrutwo gũtwarithia ndege, she too with a very promising future ahead of her, but it was also cut short. Mũtino-inĩ ũyũ mũũru mũno ũtigĩte Akenya na maithori na kĩeha na magĩthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra famĩlĩ ici. Na rĩu Karangu Muraya nĩ ahotete aingĩ mũno nĩ gĩko erĩkanĩte gũkorwo arekĩire Apostle John Paul. Karangu is said to have been gifted a piece of land nĩ kambuni ĩmwe mwena wa Gatũndũ, no Karangu Muraya handũ ha gũkorwo akĩoya mũgũnda ũcio we mwenyewe arakorwo akĩũhe Apostle John Paul a piece of land in a very prime area. No Karangu arakorwo akiuga aca, he will gift it to Apostle John Paul instead. And more to that, it is said that after gĩko gĩkĩ gĩa Karangu Muraya, CS Moses Kuria arerutĩra akiuga nĩwe gwakĩra Apostle John Paul nyũmba, na ũndũ ũyũ ũgegetie aingĩ mũno na they are so proud of Karangu Muraya na makiuga this is more than just friendship and brotherhood. Huo nĩ wĩrutĩri wa mwanya mũno na makĩmũtũgĩria na kũmũhũrĩra makobi mũno. Now Apostle John Paul will have his own home, his own land, na makiuga arorathimwo mũno. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.